tũrĩ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ, Kĩhiũ Mwĩrĩ Mũrang'a, Mũrang'a County. The county. Ya Gatanga. Ĩĩ. Rĩu gũkũ ndakorwo ina indo thaka mũno ici ciĩ thutha waku. Ĩĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ twĩre nĩ ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa gũthondeka thabuni, thabuni wa kũhũra nguo na wa gwĩthamba. Thabuni wakwa ndĩũthondekaga na nyanya na itũngũrũ. Nyanya iria tũhũthagĩra kũruga irio? Ĩĩ. Na itũngũrũ cia gũkaranga irio? Ĩĩ. Ĩĩ, icio nĩcio hũthagĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũgĩciria kuoya nyanya na gĩtũngũrũ gĩtuĩke thabuni wa gwĩthamba kana wa kũhũra nguo, ũndũ ũyũ weciririe atĩa na wambĩrĩirie rĩ? Kwĩragwo thĩna nĩ kothi, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha thĩna ũkweherere. Niĩ ngĩanjĩrĩria wĩra wa gũthondeka thabuni nĩ ndathiũrũrũkĩte mũno, ngatindaga ngiuga ndathiĩ kambuni fulani gwetha wĩra, ũndũ wothe ũgacoka ũkarigĩrĩria ndatũra mũciĩ njethaga wĩra. Ngĩciria ingĩũka njikare thĩ rĩ, no nyambie kaũndũ o karĩa kariumĩra. Nĩguo ndoire indo ciakwa ngĩanjia gũthondeka finally ikiuma thabuni. Koguo maya mothe nĩwe wĩthomithĩtie? Ĩĩ, maya mothe nĩ niĩ ndĩthomithĩtie. Yaani waikarire ũgĩthomithia nginya ũkiuma thabuni? Ĩĩ, nginya ũkiuma thabuni. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩigana ũthondekete thabuni ũyũ? Ndanjĩrĩirie 2014. 2014? Ĩĩ. Rĩu twĩ 2019? Rĩu twĩ 2019. Ĩyo nĩ mĩaka ĩtano? Ĩyo nĩ mĩaka ĩtano. Ĩĩ. Gũtirĩ tũramenyana, njĩtagwo Wahianyũ, we gũkũ makũĩ atĩa? Niĩ gũkũ manjũĩ Kuria. Kuria? Ĩĩ, kũrĩ andũ manjĩtaga John na kũrĩ angĩ manjĩtaga Kuria wa thabuni. Ĩĩ. Ngwĩte John. Nĩguo. Ngarana. Nĩguo. Wa thabuni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wanjia mĩaka nĩ ĩtano. Ĩĩ. Ũngiuga wĩra ũkoretwo ũhana atĩa kana wonete wĩra waku ũhana atĩa? Wĩra ũyũ nĩ mwega biũ, ona ndingĩringithania na wĩra ũngĩ o wothe. Ĩĩ. Na wambĩrĩria gũthondeka mathabuni, wonire andũ makĩwoya na njĩra ĩrĩkũ? Ndambĩrĩria nĩ harĩ na challenge, tondũ kũrĩ mũndũ ndatwaragĩra thabuni akaigua anjũria ũyũ nĩ thabuni wa nakũ, ko ũtarĩ rĩtwa, ko ũhana atĩa, rĩu ũgakora mũndũ arenda ndĩmũnengere wa sample wa kũgeria kana nĩ ũkũruta wĩra. Ĩĩ. Agacoka wamũkenia akagĩra? Finally ahũra naguo nguo thikũ igĩrĩ kana hihi ethamba naguo thikũ igĩrĩ, ũkaigua ndangĩenda gũthiĩ handũ hangĩ gwetha thabuni, no okire nginya haha wĩra-inĩ. Ĩĩ. Rĩu wanjĩra ũhũthagĩra nyanya, nyanya iria tũrĩaga na gĩtũngũrũ kĩrĩa tũhũthagĩra gũkaranga irio. Nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũhũthĩra indo ici rĩ, gĩtũmi gĩa kũhũthĩra nyanya na gĩtũngũrũ nĩ kĩrĩkũ? Na ti indo ingĩ ta makorobia kana makandamia? Nĩ ndaikarire thĩ ngĩciria nĩ kaũndũ karĩkũ ingiuma nako unique, kaũndũ karĩa kangĩteithia andũ mũno. Na ngĩcoka ngĩona ti andũ aingĩ marenda kũ rely mũno na chemical. Ngĩciria ũhoro wa indo iria tũhũthagĩra mĩciĩ-inĩ kana kĩndũ gĩothe gĩtarahusika na chemical. Nĩho ndonire nyanya nĩ ĩteithagia ngothi-inĩ na gĩtũngũrũ bado nĩ kĩrutaga toxic. Ĩĩ. Koguo ici ndethamba nacio ngothi yakwa nĩ yathera? Nĩ yathera biũ. Ĩĩ. Mathabuni ndona ũmekĩrĩte na ũkamekĩra nginya kanyamũ kega. Thabuni ũyũ ke ũritũ waguo kana ũkĩwĩkĩra harĩa nĩgetha ũthondeke ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ gũ pack, ũthondekaga na kĩwango kĩrĩkũ kana na ũritũ ũigana atĩa? Thabuni ta rĩu ũyũ wa gwĩthamba ndĩũthondekaga na gram 450. 450 grams? Ĩĩ. Naguo wa kũhũra nguo ndĩũthondekaga na kiro igĩrĩ. Ĩĩ. Ah, koguo ũrĩa wa kũhũra nguo nĩ kiro igĩrĩ? Nĩ kiro igĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ gram 450. Ĩĩ. Hakuhĩ nuthu kiro? Ĩĩ. Na nĩ mũtungu? Nĩ mũtungu biũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, gũthondeka, tuge ndĩrenda ũthondekere ta ũyũ ũmwe, gaka kanini, ũyũ wa gram 450, ũyũ wa gwĩthamba. Ũkuoya kahinda kaigana atĩa kuma kĩambĩrĩria, kuoya nyanya na gĩtũngũrũ, gũthiĩ ũguo, ũkuoya kahinda kaigana atĩa? Ũkuoya mathaa matandatũ nginya mathaa manana. O ũgĩgatuĩka nĩ wathondekeka? Ũngĩgatuĩka nĩ wathondekeka. Ĩĩ. Kahe handũ kũruga? Ona gũtirĩ handũ ũkũhũthĩra no harĩa hena process ũgũikara wetereire. So kuma first step wathondeka rĩ, we ndũgũkorwo ũgĩtindanĩra naguo no gũthiĩ shughuli ciaku ũkore after 6 hours thabuni waku wĩ ready. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, indo iria ũhũthagĩra rĩu tiga nyanya na gĩtũngũrũ, indo ici ingĩ ũhũthagĩra, nĩ kũrĩ mariko ũhũthagĩra, tũhiũ ũhũthagĩra, ũhũthagĩra indo mũthemba ũrĩkũ? Hũthagĩra ndoo na kahiũ na gataurũ na mũtĩ wa icembe wa gũkoroga. Ĩyo nĩyo macini yakwa. Mũindũri. Ĩĩ. Ĩĩ. Naguo mũtaratara wambagĩrĩria atĩa? Tuge nĩwoka kĩroko ũrenda gũthondeka thabuni. Mũtaratara wa kuma harĩa harĩ nyanya na gĩtũngũrũ kũrigĩrĩria na thabuni, tũtarĩrie ũkoragwo ũhana atĩa kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Ngĩambĩrĩria ta rĩu kwanjia kĩambĩrĩria, nyambaga ngaharĩria ndoo ciakwa wega, cigakorwo ciĩ theru, ngahakikisha maĩ marĩa ndĩrahũthĩra nĩ matheru, kuma hau nganjia process ya gũthondeka. Ĩĩ. Rĩu process ĩgũthiĩ atĩa? Ĩgũtukania atĩa kana gũthondeka atĩa? Process yanjagia ngatuka ngatinangia itũngũrũ, nĩ ngũtinangia kuma kiro ĩmwe ngĩthondeka harĩ mathabuni 10, na kiro ĩmwe na nuthu harĩ mathabuni 50 ma gwĩthamba. Ngatukania na maĩ, ngacoka rĩu ngamahe time, nĩ harĩ ithaa rĩmwe na nuthu rĩa gweterera nĩgetha ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩho noho njũkaga ngahũthĩra na maguta maya ma kũruga marĩa mahũthĩkĩte mĩkawa-inĩ. Ĩĩ. Nyanya na gĩtũngũrũ tũcihũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkũruga, no harĩ John Kuria kuma gũkũ mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ, kaũntĩ namba 21, we acihũthagĩra gũthondeka thabuni agacoka akendia na akegwatĩra kĩng'otore. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo John Wahienyo.